Mathina maria magomeire munini wa president Rigathi Gachagua mathiete na mbere na kwiyarira. Mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga ni ekirite mukonde ndumiriri ya munini wa president ya muthenya wa kana, akiuga kuri na njama ya guthitanga aruti wira wa wabici-ini yake hamwe na ambunge James Gakuya na Benjamin Gathiru na thitango cia gwetherera niguo kumuthukiria ritwa. Thikũ igĩrĩ thiru rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩki-naĩ rũrakinyirie fairo cia ũthuthuria kũrĩ wabici ya DPP thitango iria mũtongoria wa thitango cia mũingĩ aheanĩte rũtha itemanio igoti-inĩ. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ yugĩte thutha wa kũguũria fairo nĩ aiguithĩkĩte kũrĩ na ũira mũiganu wa gũthitanga ekwĩrwo na njama ya kũbanga wĩki-naĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ayuthi ya mweri wa gatandatũ. Ambunge James Gakuya wa Embakasi ya Rũgongo, Benjamin Gathiru wa Embakasi Central, mũmbunge wa tene wa Nyeri Town Ngũnjiru wa Mbogo na mũmbunge wa tene wa Embakasi ya Ithũĩro George Theuri arĩa marutaga wĩra hamwe na munene wa mũmbi wa wabici-ini ya munini wa president marerĩkana kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ. Oho mũtongoria wa thitango cia mũingĩ athanĩte fairo ĩngĩ ya ũthambia wa mbeca na mahĩtia makuruhanĩte na ũhũthĩri wa mbeca ĩhingũrwo na kũhũndũra fairo ya ũthuthuria kũrĩ DCI. Rĩu atano aya maya gũikio ngono hĩndĩ o yothe na gũkinyio igoti-inĩ. Munini wa president nĩ anyũrũrĩtie thitango ici akiuga ũhũthĩri wa honge cia wathani gũtereva ũteti nĩ mũcoro wahũthĩragwo tene na nĩ mũhetũkie nĩ mahinda. Rigathi augĩte thutha wa kuoya ũtongoria merĩire a Kenya matikahũthĩra mũcoro ũyũ gũtereva ũteti. Munini wa president arauga njama ĩno no igeria rĩa gwetha itũmi cia ndereti ya kũmũhagũra ĩrĩa ĩrĩ tunua-inĩ twa ambunge. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.